Rĩmwe thutha wa ceceni ya Kameme TV kwanĩrĩra makaya ma Aikari a itũra rĩa Mang'u gĩcigo-ini kia ũmbunge gĩa Gatundu ya rũgongo kaunti-ini ya Kiambu megiĩ wagi wa thitima kwa ihinda rĩa mieri 2, makaya maya nĩ marĩkĩtie gũkinyĩra kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power ĩrĩa rĩu ĩmacokeirie ũtheri. Mieri 2 mĩhĩtũku nĩguo transformer ĩrĩa ĩgayagĩra mwaki itũra rĩrĩ yahĩire, Aikari makiuga makoretwo makĩgerera ihinda iritũ kumana na nduma nene, no rĩu marĩ na gĩkeno kuona makaya nĩ makinyĩire matũ marĩa magĩrĩire. Tũmonie biririnda, tũmonie biririnda, biririnda, tũmonie biririnda, biririnda. Tũkenete mũno nĩ gũcokerio thitima tondũ nĩ tũracabĩte ihinda iraihu. Ciana citũ irarĩ na thĩna igĩka homework tondũ tũramamũrĩkagĩra na thimũ kana mũcumaa, rĩngĩ mũcumaa ũgakora nĩ wagwĩra ibuku rĩu nĩ rĩahĩa, mwana rũciũ ũkaigua mararũa na mwarimũ. Gũkama nĩ tũracenjetie mathaa ma gũkama, tũgathiĩ nginya hathara ya mbeca tondũ mathaa marĩa tũrendagia iria nĩ tũratigĩte kwendia, koguo tũgatigĩrwo iria. Koguo mahinda ma nĩ tũcoketie ngatho nĩ ũndũ wa thitima. Maugite thĩna ũyũ nĩ ũracũngĩrĩirie ũhagũku wa ũgitĩri wongerereke na gĩkĩro kĩnene, kuona maracũngagĩrĩrio kũrara na mahiũ mao nyũmba makĩmagitĩra, rĩu makiuga moritũ maya nĩ makinyĩte mũthia. Rĩu na tũtirĩ naguo ona hanini tondũ na security ciakĩtie ciothe, ngũciona nona mbũri ciakwa ikĩndeng'era ciũkĩte nĩ gũkena, thitima ciothe ciakanĩte. Koguo na njokerie nyũmba cia mohoro mũno ta Kameme nĩ gũkorwo atĩ mohoro ũcio maraũkinyia maracoka maratũrehera ũhoro mwega. Ona gũkĩrĩ ũguo, Aikari marahinyĩrĩria kambuni ya Kenya Power kũhingũra wabici gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩguo kũmahũthĩria mũrigo wa kuoha thabarĩ nginyagia gĩcigo-inĩ gĩa Gatundu ya muhuro ona kana mwena wa Thika. Kũrĩ o andũ angĩ mena thĩna hihi toĩ tũrarĩ naguo, andũ a Kenya Power mageragia kũmathikĩrĩria tondũ wa insecurity, gũtarĩ thitima kwĩna mogwati maingĩ. Tũmonie biririnda, tũmonie biririnda, biririnda, tũmonie biririnda, biririnda. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna.